What color is the banana? Irigo nĩ rĩa rangi ũrĩkũ? The banana is yellow. Irigo nĩ rĩa yellow. What color is snow? Barafu nĩ ya rangi ũrĩkũ? The snow is white. Barafu nĩ njerũ. What color is your dress? Nguo yaku nĩ ya rangi ũrĩkũ? My dress is green. Nguo yakwa nĩ ya rangi wa majani. Red. Mutune. White. Mwero. Blue. Blue. Green. Masani. Black. Moiro. Brown. Dharaka. Orange. Rangi wa machungwa. Gold. Dhahafu. Dark blue. Blue ĩrĩa ndiku. Light blue. Blue ĩrĩa ĩtarĩ na rangi ndiku.